Nĩguo mũthenya wa Kiumia ũtindĩte matũũra-inĩ ma Elburgon, Salama na Turi Moro kaunti-inĩ ya Nakuru thutha wa arũrũngani maihũrĩtwo nĩ marakara kũhobanĩria mũciĩ wa kũiga akuũ na kũruta mwĩrĩ wa Richard Otieno ũrĩa nĩ mũteti mbeũ njĩthĩ na mũhũranĩri wa ihoto cia ũmũndũ ũrĩa ũroragirwo na njĩra ya gũtemangwo mũtwe nĩ andũ matoĩkaine mathaa-inĩ ma thaa 3 ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Thutha wa aikari kũruta mwĩrĩ wake mocarĩ-inĩ ya Warubaga maũtwarĩte nginyagia ceceni-inĩ ya borithi ya Elburgon arĩa mageria ma maabitha a borithi kũhoreria mũingĩ maringĩte ihiga. Aikari macokire kuoya mwĩrĩ ũcio na kũũkuua marorete taũni-inĩ ya Moro na thutha wao gũkinya itũũra-inĩ rĩa Turi matũngwo nĩ maabitha a borithi ũnyitanĩri-inĩ na maabitha a GSU methaĩte na matharaita ma mbara na haha nditimũrano yambĩrĩria. Enda, enda, enda. Enda, enda. Richard ũrĩa ũrarĩ mũteti akoretwo akĩruta thirikari mahĩtia na njĩra nene na nĩ arakoretwo akĩmera nĩ aramũkĩra mĩkana kuma kũrĩ andũ ngũrani makĩgiritithania gĩkuũ gĩake na mũrũgamo wake ũteti-inĩ. Huyo jamaa alikuwa mentor wetu. Alikuwa kiongozi mdogo. Wanataka kumuua. Amekuwa akishare screenshots za threats kwa social media, so hizo vitu zimekuwa zikiendelea. Kweli kitu ni serious. Hata mimi mwenyewe naogopa juu sasa huwezi jua kama mimi nitakujia kwangu nyumbani kesho. Ti gĩkuũ gĩa kawaida, nĩ gĩkuũ gĩa kũragwo. Tũgĩthikangĩrĩria ũguo nĩ tũrĩ mũsimamo wake, tũraigua mũsimamo wake wa gĩsiasa, no kũhoteke nĩ arahĩtanĩtie na andũ amwe maikarĩire gĩtĩ gĩkĩ. Nĩ gĩko gĩkũmithĩtio nĩ atongoria ngũrani kuma Moro na kaunti-inĩ ya Nakuru rĩu makĩũria maabitha a borithi kwambĩka ũthuthuria mbaranginyo na gũikia ngono arĩa marekire gĩko kĩu kĩa ũnyamũ. Ciĩko icio nĩ ciĩko ikĩrĩtwo nĩ mahinda, nĩ tondũ ona ũngĩhĩtania na mũndũ ũndũ wĩgiĩ mawoni maku ma kĩũteti, kwĩ njĩra nyingĩ mũngĩaranĩria na mũndũ ũcio, no ti kũruta muoyo wa mũndũ. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Moro nĩacakaĩte Otieno akiuga ararĩ mwanake mwĩrutĩri na mũteti ũrarĩ na kĩoneki kĩnene kũrĩ andũ a Moro. Investigative agencies aitũ meke o ũrĩa wothe kũngĩhoteka kuhakikisha atĩ andũ arĩa mekĩte gĩko gĩkĩ kĩa ũnyamũ nĩ matuĩka nĩ makuoerwo hatua, na ndĩmere nao ona acio marekire kiugo kĩu matikanamenye thayũ. Gĩkuũ kĩa Richard Raymond Otieno ũrĩa nĩ mũrũĩrĩri wa ihoto cia mũingĩ gũkũ mwena wa Moro gĩtigĩte aikari marĩ na matũkũya maingĩ rĩu makĩũria honge cia ũgitĩri gwĩka ũtuĩria wa naihenya nĩguo gũkũrana arĩa maramũgerire ngero ĩyo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Moro kaunti-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.